agiturwa kia governor Thegio andå Laikipia County ona nä tondå mwa participate na githurano kä na ithuä tåramwä tårenda kå mwä rä ra atä niä ndongoretie ta governor wa Laikipia County ndärenda kå mwä rä ra atä nä tå kå må tungata na njä ra njega nä tå kå deliver Laikipia maå ndå marä a mothe meriragä ria maå ndå megiä å gima wa mwä rä maå ndå megiä maä maå ndå megiä basarä maå ndå megiä må tå rä re witå maå ndå megiä wandä kä wa wä ra. Kaunti ni oyo mihango ya gukungwira uhotani wa Jane Kagiri gituroini kia mubunge wa kaunti no irathi na mbere kuria aratongoririe na kura 28,978 akirumirirwo ni mung'ethaniri wake Purity Gitonga na kura 23,154 na kuo gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru mihango ino ya gukungwira no irathi na mbere thutha wa mubunge wa ihinda riri Kimani Ngũnjiri kuyukia uhotani agitongoria na kura 6,698 akirumirirwo ni Kwidos John Karanja na kura 153 inyuĩ nĩ inyuĩ cimiwa ithuĩ tũrĩ andũ a moko akũruta wĩra wake ũrĩa mũgũtũhe imũtuĩra mũratwandĩka tũmwĩre ũũ nĩ tũcoketie ngatho mũno makĩria na ndimwire mutikae kuigwa na kuduma Bongari siasa citũ irarĩ njega gũtirarĩ na ngahiha gũtirarĩ na haro. Kaunti-ini ya Uasin Gishu muingi uria yumiririe gukongwira uhotani wa Jonathan B gituroini kia governor kuria aratongoririe na kura 71,152 akirumirirwo ni uria wari Faruthi Junius Kibet Bitok na kura 59 nake gavana wa ihinda riri wa kaunti ya Jackson Mandago ariyukirie uhotani wa giturwa gia senator agitongoria na kura 75,847 kuria ararumirirwo ni wakiri Kipchumba Korir na kura 55,854. Kupongeza wale wapinzani wangu, tuko na Kongelu hapa. Wapi Kongelu? Huyu kijana ni mungwana na unajua hao wamenihangaisha bwana mpaka kilo imeenda. So I want to say thank you very much bwana Kongelu. Mihango ino ya gukungwirwo ni githiaga na mbere atongoria aria marahotanire maugite ni mehaririirie kurutithania wira na ng'ethaniri ao niguo guthi na mbere kwendia kiama kia UDA o hamwe na kuhurira ndefe mutongoria wa kiama kiu William Ruto. No jokerio na aria turarugamite na ngatho ni tondu gutire mundu rarehire thina ni turekire election njega kira ingi mahoya no gwitikira cie kubali kushindwa sio mushindani etemetikire gwitikira matunyitane ithuothe twake kiama kia UDA to support deputy president nigetha tuhote kwa chief thirikari ire turenda kuoya ona ni hoya riako ni riri turuta wira hamwe tondu nyumba ingigayanio andu ni magaga hinya kogo turute wira hamwe tunyitanire tugwatanire na tuthi na mbere uria wothe Ngai ekwenda. Mburi ya horio ni tukuruta twina athuri aya turute mburi ya horio tucokanirire njoke ndimaririe njaririe deputy president tumatware hamwe twina aya kuri we tumwire andu aya ri tikogwa maragwire ni kura itanekate itanaigana. Mihango ya kurekereria maumirira ma ithurano cia wamburani wa kiama kia UDA no irathi na mbere kaunti-ini imwe. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Kate Muthoni. Ndugamano nä ratuthukire thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Imwana wa Nyahururu hĩndĩ ya kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra ma ithurano cia wamũrani cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro. Ndugamano ĩno ĩranjĩrĩirie thutha wa ahũranĩri a tigiti wa kĩama kĩa UDA kũria mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano ndakambe kũrekereria maumĩrĩra nginya ciũria itiganĩte cietherwo macokio. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Umuthi ni muthenya wa keri thutha wa ithurano cia wamũrani wa kiama kia UDA citabanio no aikaria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro matirĩ maramenya wega ũrĩa ũkarirũkia bendera ya kiama kĩu ithurano-inĩ nene iria ciũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa ndugamano gũtuthũka hwaĩ wa ira rĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa ithurano icio Anthony Mwangi aranjĩrĩirie kwanĩrĩra maumĩrĩra macio no amwe a ahũranĩri gĩturwa kĩu maramũrũgamia na kũmũria ndakanĩrĩre amu kũrĩ na mateta igũrũ rĩamo. Declaration of member of parliament election results. Excuse me, Miaraho, I have a point. I want indulgence in that area. Yes. And kindly, as a member of UDA and an aspirant, yes. I want your indulgence. Kindly listen to me. My name is Kamau Kamatu, yes. And on behalf of other aspirants,
Kamau wa Kamatu ni waratongoririe kurugamio kwa maumirira macio akiuga ni marikitie kwandikira bodi ya ithurano ya kiama kia UDA magithangania maumirira macio. We with tremendous respect. We are urging you not to release the provisional results because we have made a formal complaint to the National Elections Board. Here because they are touching on the RO and your personnel. So kindly with the due respect. Mageria ma maabitha a ugitiri magitongorio ni CPD wa Nyahururu merikie magucokia thayu hindi ya mihang'o iyo ndinagia na maciaro. Ikundi igiri cia mung'ethaniro nacio iroya mweke ucio kuhuhania amwe ao makienda maumirira macio manirirwo guku kiria kingi gikiregana namo. Fanya hivi. Hebu sikizeni. Mimi ndaweza sema munyamaze, tutangaziwe matangazo. Alafu tufuate njia inayofaa. You cannot insist the RO to read the results. We respect you as a security officer, but from the National Elections Board, you have no mandate to tell us the results. Gukiri uguo aikali ala ikipia ya ithwiro no meguthie na mbere na gweterera kumenya uria ukarirukia federa ya kiama kia UDA. Riboti iNooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ithwiro njitagwo Peter Mwangi. Tobe tuthie ngina kuria county 001 kuria mubunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif ni okarirukia federa yake makia ODM kihitahitano-ini kia gavana county-ini ya Mombasa. O ni thutha wa mutongoria wake makia ODM Raila Odinga gutongoria miario ya kuiguithania Abdul Swamad na Suleiman Shahbal uria witikirite gutigirira mubunge uyu itena riri. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga arutite wira wa gutigirira arumiriri a kiama giki kaunti-ini ya Mombasa matinahuranio ni ithurano cia wamurani. Miario na huraniri eri agiturwa kia gavana aria ni mubunge wa ihinda riri wa Mvita Abdul Swamad Sharif na muteti Suleiman Shahbal etumete Shahbal atiganirie mito yake ihinda iraya ya kwenda gutongoria thirikari ya kaunti ya Mombasa. But it's also going to be a member of my presidential campaign, a very key member in my presidential campaign, and is going to work selflessly for the party. This is what we call an act of patriotism. Na baba, mimi nitakuomba, najua umesema ya kuwa utamchukua Suleiman katika national politics, lakini pia tutamhitaji mara kwa mara tuweze kufanya naye kazi Mombasa katika shughuli zetu za kuhakikisha ya kuwa tunachukua viti vya ODM vyote katika Mombasa nzima. Let me say that he's a very worthy candidate, very strong, very solid. But for the purposes of unity, he made a decision to support Abdul Samad. And that, what I am reading, is that his decision is informed on the basis that Mombasa indeed is greater than any of us. Atongoria a kaunti ya Mombasa hamwe na gavana ihinda riri Hassan Joho maugite ikinya riri kuma kuri kiama ni ria bata tondu ni riguteithiriria kurehe thayu kuri arumiriri a ODM kaunti-ini ino. Matumaini yangu nilipowania wadhifa wa governor sikuwa ati nilikuwa nataka cheo mimi binafsi. Ilikuwa napigania hichi cheo kwa sababu tunataka kuleta maendeleo na mabadiliko kwa manufaa ya watu wetu wa Mombasa. Na si lazima iwe Shahbal ndio analeta haya maendeleo na huu mwongozo ambao tunataka. Leo tumeamua tutasimama na Mheshimiwa Abdul Samad, tutafanya kazi naye pamoja kwa manufaa ya watu wa Mombasa. Manifesto yake yeye na manifesto yale ambao kwamba tunao sisi tuweze kuiungana pamoja ili vision yetu iweze kukamilika. We are now looking forward to join with the rest of the other teams, because Suleiman had his own teams, Abdul Samad had his own teams. We will now merge them and will form a solid
ODM team in Mombasa will ensure we carry the seats, the entire electoral seats in Mombasa in the party of ODM. Kwa hivyo ningeliomba wafuasi wote wa pande zote, upande wa ndugu Suleiman Shabal na upande wa ndugu Abdulswamad Sharif Nasir, sote sasa ni watu wa moja na ODM iwe familia moja, na tushikane sote kufanya campaign ili tuweze kushinda viti vyote. Hede ya kampeni ciao atongoria aya aria magwetetwo ta itugeno mucia kiama kia ODM gicwaini kurare na ngucanio iria ingirathingithirie kiama giki imwe ya kaunti-ini iria gitiagira kunyitwo mbaru na njira nene. Handu-ini ha iNooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Mũmbunge wa Thika Taũni Patrick Wainaina Jango augĩte atĩ nĩ arathugunda gũthiĩ na mbere na kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu erũgamĩtie kĩũmbe thutha wa kũhotwo ithurano-inĩ cia wamũrani wa kĩama kĩa UDA nĩ seneta Kimani wa Matangi. Wainaina augĩte atĩ ithurano icio ciraihũirwo nĩ wara na mawatho maingĩ ma gũcirũgamĩrĩra maraunwo na nĩkĩo atangĩtĩkĩra kũmatũgĩria. Wainaina no ongereire atĩ kũrarĩ na njama ya kũmũikia nja na njĩra ya kũrega kũhũthĩra rĩtwa rĩrĩa oĩkaine narĩo mũno nĩguo arũmĩrĩri ake mamũmenye no hũthũ. No nĩ ndĩrakĩmakire mũthenya wa ira kũmenya atĩ kĩama gĩkĩ nĩma gĩtirĩ na waragania kĩhana o ciama iria ingĩ ciothe ikoretwo hau kabere gũkũ Kenya, na ira ndĩrakĩmakire kuona atĩ kinya ona iratathi rĩakwa rikiuma rĩa ballot mbica ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo hau nĩ mbica ĩrĩa distorted, na ngeciria ũndũ ũyũ o ũguo nĩ mũndũ ũramenyaga ũrĩa areka. Marĩtwa makwa matirarĩmo, rĩtwa rĩakwa njũĩkaine narĩo, andũ othe manjũĩ na rĩtwa rĩa Wanjangũ, rĩtwa rĩu rĩkoretwo rĩ kĩbandĩ-inĩ nĩrĩo ndarĩnjicitĩte narĩo kĩama-inĩ, no rĩrĩa ballot ĩracabirwo rĩtwa rĩu rĩtirarĩho, nĩrĩreheretio, na ngeciria maya to mahĩtia o ũguo, maya nĩ mahĩtia marore. Mũndũ nĩ mũndũ ũreka kĩũndũ kĩu akĩmenya kĩrĩa arenda. Atongoria a kanitha mwena wa Likoni kaunti-ini ya Mombasa morĩtie ateti maunĩre tũnua twao ithĩgĩ tondũ tũrĩ na ũhoti wa kwahũrania a Kenya na kamahũrithania. Matongoretio nĩ Fatĩrĩ Henry Ndune wa kanitha wa Gatoreki wa Our Lady mwena wa Mtongwe maugĩte ũrugarĩ wa ũteti warega gũthũrimwo wega ũrĩ na ũhoti wa gwakania bũrũri. Mararagia hĩndĩ ya mambura ma njĩra ya mũtharaba, Akristiano makĩambĩrĩria gũkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Kwamba wakati wa uchaguzi huwa unakuja na unapita. Kwa nini tuzozane kila mwaka tunapokuwa na uchaguzi? Sababu sio sisi. Sababu ni viongozi ambao tunataka kuwachagua. Watatupa sera zao, zingine nzuri, zingine za kutushawishi, lakini ningeomba tuwe na utulivu. Kwa sababu kila mwaka tunapopigana tunaharibu mali nyingi, tunaharibu maisha ya watu wengi, lakini mwaka huu niende tu nipige kura na niwe mtulivu pale ambapo ninaishi. Ndugu zetu wale ambao wanawania kuwa viongozi, Yesu ametupatia kielelezo ya kwamba tusiitwe bwana mkubwa, lakini tuitwe watumishi. Na ndio asili ya Yesu kwamba alikuja kututumikia, sio kutumikiwa. Na basi wale wanaotafuta vile vyeo wajiandae kuwa watumishi. Ahoranĩri iturwa itiganĩte kĩama-inĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyeri maugĩte marenda ithurano cia wamũrani ikorwo irĩ cia waragania na ũma nĩguo mũingĩ ũhote gwĩcagũrĩra mũtongoria ũrĩa ũrenda handũ ha gũtabania arirũkia a tigiti na njĩra ya ũiguano. Marauga atĩ gũtirĩ kũrakorwo na mũthingi mũrũmu wa gũtabania mĩario ta ĩno, na marona ta kũingĩ arĩ kũrĩa andũ marathĩrĩrio kĩa hinya kũrĩa mekũrora na angĩ matiganĩrie mĩto yao. Nĩtũrorete nomination cia Jubilee na tũonie nomination cia UDA ũrĩa irathire. Na mũthaitha mũketĩkĩra kumĩra mũthenya ũyũ tũgwĩka nomination cia Jubilee, na tũkwenda nomination cia Jubilee igakorwo irĩ free and fair. Tũtikwenda ungumania, tũronire atĩ nĩ kũrathurwo andũ na ngungo. Koguo tũhoya wakinya mũthenya ũcio wa nomination cia Jubilee, reke tuweke transparent na igekwo na tukakona preferred candidate twaigua kuri andu mahetwo certificate tukwenda ukorwo ni waragania, tikwenda ugakorwo na mathina ma preferred candidate kana ngui
tukenda ithuĩ thayũ tukĩhĩtũkia mũraya tuthi tukimunegera flag bearer ya Jubilee athie na mwerekeo uria Jubilee kwenda tondu president witu ni atonetie na tene wira mbere kugo na ndia turenda makoro marikuo twagireirwo ni kiama giki kia Jubilee tu support Uhuru Muigai wa Kenyatta tuikare nake tondu nake aratwira uhoro wa ma ati twarumirira mundu uyu ihena utheri twarumirira baba Raila Omolo Odinga hena utheri. Andũ arĩa mataiganĩire na maumĩrĩra ma wamũrani wa kĩama kĩa UDA nĩ mambĩrĩirie gũtwara mateta mao ofici-inĩ nene cia kĩama. Mũthenya wa ira kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria mateta maya nĩ ĩrarĩire mawatho na mĩtaratara ya gũtemania mateta maya ĩrĩa nĩ hamwe na kũmahanyũkia ofici-inĩ mbere ya mathaa 48. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhũmũke oro hanini no tũgĩcokereria Mathewadia wa Mũrĩithi nĩ agũtwarĩria na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya kĩama kĩa UDA. Tũhũmũke hanini. Hii safari itakuwa mrefu lakini hizi downloads zitachangamsha wanangu. Samewe. Tunajua vizuri sana huko pale tunaenda hakuna wifi. Ndio maana View sasa ina option ya kudownload. Taking a trip this Easter? Take View Sasa with you and gift your family unlimited entertainment. Delete nĩ ndawa ndukanie wega ya kũnina ngũha, thuya, ngina tũtambi mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Delete ĩroneka na ithimi ngũrani kuma 20 ml nginya 1 liter. Nĩ ĩroneka agroveti-inĩ ciothe Kenya. Winning is not for everyone. Play responsibly. Oh yes! Kimera giki kia Easter holiday tukiririkana gukua na kuriuka gwa Kristo nao Zetu Furniture ni makuririkanite. Zetu Furniture riu ni maguthite ithanwa thogora wa indo mwanya ta sofa set, itanda, office furniture, dining set, children's furniture, antiques na ingĩ nyingi. Nayo macerere Juja City Mall, Agri Park Complex Thika Super Highway na Mayani Mall Ogatarogai. Wegwatira mwago yo discount itanathira. Thimo na no WhatsApp ni 0711845974. Website ni www.zetufurniture.com na Facebook Mario Kuo. Zetu Furniture, my home, my office. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza *811 *271 #.
Orege ni twacokereria tuthie emwe kwa emwe ngina kuria wabici-ini cia kiama kia UDA mwena wa Ngong Road kuria Masewadia wa Mureithi ambite hema nigetha tutaririe uria kurathie na mbere. Masewadia Mase wabici-ini cia kiama kia UDA nikuo arwiriri maituru itiganite mekinyitie niguo kureta mateta mao thutha wa kithurano kiria kirekikire muthenya wa Aramithi aria mokite angi makiuga maumirira mao matiakorirwo magitaro na njira igwete na kuriyo angi nao mekinyite ni undu wa itumi itiganite. Ngwenda tunyitanire na murwiriri wa giturwa kiao Senator county-ini ya Embu no Manyaga niguo agikorwo agitutarire kiria gikumuretete muthenya wa umuthi na uria akiro. Karibu sana no twire umuthi ni ndona wekinye thiini wa cikaro cia kiama kia UDA wabici-ini nene twatwire ugukite gwikatia na kwathietia maumirira. Ni wega muno ngukite guku ni undu wa maundu meri ni ndiretitwo njuke guku kuri committee ya discipline ngwiciria andu aingi ni moe he maratathi macinirwo kuria Embu me suspected marathie kwi mwiritu wetagwo Cicero wa Mbarire na Cicero wa Mbarire akihura thimu kwi DP akiuga nie and a few others mushiri and a couple of others ati twari involved nikio ngugi ukite guku. Number 2 ningurehete maro makwa ma appeal todo gutire election ungiuga nomination irekirwo ungiuga irari fair todo particularly constituency ya gwakwa ya Mbere South maratathi marakinyaga daimwe yo tuko kudure mundu umwe polling station nyingi itina kinya maratathi makiria station 10 na returning officer arare hiro mwe etaro nyenje hiro imete na nengoretwo maita meri na deputy president na ngamwandikira marua na ngali delegation ngamwira Cicero eurata munene muno wa iguru na munene wa National Election Board na nikio ndekinya kurehe mateta maitu. Na riria wekinya guku wa mukiro na njira na atia na maumirira mathia atia? Wa muno though very good wakacia guku matire na thina ne majoya wega muno apili yakwa ni yoyo na ningo karushio thaa ithatu na iwenge ni thadika statement mbere ya lawyers atano koguo ni tugweterera uria na uamuzi wa okuga no ni ndamoria ona marehe mwiritu ucio gwitwo Cicero Mbarire niguo oige umenyi wake uria oi nie no maninyaga ndari involved na githurano kiu na statement yakwa ni naandika mwiritu ucio ningo mutwara igoti-ini ni undu wa guthukia ritwa riakwa na ni agirirwo ni kumenya ati political difference titumaga mundu arute maundu ma maheni kwaria undu atoi na tutiwe kana ona andu acio macinire maratathi macio mari yake kana matiari yake igota kwaria mo makiria uguo. No ukorwo na uboro o wothe ungikorwo kimenya wigi gucino kwa maratathi na mathanduku mwena wa Embu? No diwe no ne press conference muthenya ucio mukaini witagwa Isaac Waternin mugunda-ini wa in the gardens andu magioka matengerete mukawa-ini makiuga he maratathi maracinwo hau entrance-ini ya kuingira mukawa-ini ucio na nitwagithire na tukiona ati maratathi ni maracinwo gicoka ngithie ngita mukawa ucio my sister ikete mukawa ucio niguo at least mahote kuhoria mwaki ucio no ni mari mone kuhoria tondu wari mwaki munene muno wari wa plastic materials. Jabi amacio no amwe aria mekinyite guku na no nyende ona tukorwo tukiaria na aria maretete mateta nyundu wa maumirira ma kithurano kia muthenya wa Aramithi makorwo magitwira guku mekinyitie niki ni atia kwathire na mbere na uria makorwo makiamukira na uria makorwo makiro. Karibu sana na ningependa no nyende ujire thutha wa gwikinyia guku ni atia kwathie na mbere na mateta maku mauma mariku? Ke juge mari to jitagwo Dennis Kinari na kuria mushi majitaga MC Kinari no kro no jitikirie jarie githweri to nie ndi mugithi njorua akegerie na gikuyu ke juge ati muthenya wa Aramithi githurano giathire na mbere na uria twacindanaga nake ni tumuwi wega muno riu ni yathire na mbere ngicoka ngiona ati all presiding officers na all clerks mari andu ake koguo hau hatire na githurano kiria
na tugacoga muherani undu wa gathina kau kanini koneka ka mitambo no tukaigua kimaka wa dia wa murithi ni eguthie na mbere na gutuhariria riboti on tukugamukira wega wona cie handatha emwe cia hwaini kwa thaa ici twambe tuthie na mbere ngwataniro ya matereba na ene ngari cia matatu ni rutete mukana wa kwambatiria tigiti wa ngari na gicunji kia 20% kumana na nyongerera ya thogora wa maguta mwikariri giti wa ngwataniro eno Jamal Ibrahim augite makinyanirie itua riri kuona makoretwo makihinyerereka kumana na kwambatira kwa thogora wa maguta mahinda kwa mahinda undu uri ukoretwo ugikunderia faita yao wa ngari Maria wa muigana ni aratariria kwambatira gwa thogora wa maguta ma ngari muthia-ini wa kiumia giki kwaya gucungiriria a Kenya kurikarikia moko mihuko-ini yao kuona riu ene ngari cia ukui wa muingi maugite nimekuongerera marihi ma ngari kwa magari yetu kidogo hii wale wanatumia the petroli ni shilingi 200 per liter na kuingine unaenda unauziwa na 250 kwa liter. Fare tunaongeza by 20%. Kama ni Nairobi mpaka Meru ama Meru to Nairobi tunaweza weka ikuwe shilingi 1000 kuanzia kesho. Maugitio na makigeragia gucaira a Kenya aria maraka ya iguru wa kwambatira gwa thogora wa muturire matire na wiki kuona onao makoretwo makihinyerereka kumana na kwambatira gwa thogora wa maguta mahinda kwa mahinda ona amwe ao magatiganiria wira uyu. Ni kama atukufanya kazi miezi 10 na bado wengine walikuwa na mikopo kwa mabank ama kwa sako na magari yao imechotwa iko kwa mayad. We try to uplift our people who are very much handicapped at the moment. Makiria na uguo ngwataniro ino ni yuritie thirikari ithurime cienderio ciothe cia maguta ikiuga kuri na imwe iria irendia maguta na thogora mukiru. Na ukisema ununue na kibuyu wataki ununue na kibuyu wanakuambia waweke kwa gari maana yake sasa sisi tuna suspect pia hata ile mashini ama ile whatever imenyongwa. Sasa unajua ukinunua na kibuyu utaona iko chini. Sasa jamani watu wa matatu na watu tunaumia. Oho ni mamenereirie mecurania mautongoria wa kaunti ya Nairobi makwenda kweheria matatu gatagati ka mucii munene na kuga gikitikio kihonia kia muhatikano wa ngari. Watu kama kaunti ya Nairobi ingependa watu wa matatu watoke watengeneze kiwanja iwe kubwa iweze kutosha sisi wote, lakini wasitengeneza kitu kidogo waanze kufanya PR hapo waseme watu wa matatu watoke town. Hivyo sio rahisi, tunaweza toka town. We are investor like any other person. So we need to be respected and to be heard. Na arihede ya kabeni ni maroria ateti matafanirie kabeni cia kuraya na iwanja cia matatu niguo matige kurehe muhatikano. This time round tuna promise wanasiasa kwa kuwa hatutatumika vibaya vile tulikuwa tunatumika wakati mwingine. Sai this time round tunaandika katiba yetu watu wa matatu, tunaweka matako yetu hapo kila kitu yenye tunahitajika, whereby mahitaji yetu kama mojawapo mambo ya NTSA lazima tukue represented watu wa matatu kwa bodi ya NTSA, kwa bodi ya EPRA ya mafuta, whereby we are the first contributor wa diesel. Mafuta lazima tukue kwa bodi ya mafuta na tukue kwa bodi ya NHIF na kwa bodi ya NSSF. Maritia mari kaunti-ini ya Meru mucemanio wa guthomithia matereba njira cia kuiga muthitho na kuonjorithia. Ngiribotera iNooro TV Getu wa ngari Maria wa muigana. Thirikari nene nĩ iyũkĩtie waki wa thibitarĩ nene Gĩthũngũri ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Gavana Ferdinand Waititu no ĩgĩtigĩrwo gatagatĩ. Thirikari ĩhete waki ũyũ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 500 na ĩratanya ũrĩke ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5. Muingi wa Gĩthũngũri ni ukeneire itanya rieru ria mubango wa kurikio gwa thibitari nene iria yanjirio no igitigirwo gatagati no riu thirikari nene ni ingiriire tabarira ino. Ground breaking yekirwo haha ni His Excellency Margaret Kenyatta wira ni wambiriirie wega no kuma hindi ria wathiathia hanini wira ucio ni ta hau urona ukinyite ni warugamire na kuma urugami uguo riu ni mwaka wa gatatu na mbia cia iria ciaheanitwo guku ciake ciari na gavana uria wari kuo tondu we wakiri munene wa kaunti na thibitari ino ianda kaunti mbia giikia muhuko akiria thibitari ikirugama thirikari ndingigicoka hwe munengere mbeca ringi oke yo yenyewe igakire kona ni bati kurikia thibitari ino tutageta muno ni wata thibitari ino gwako tondu kureko ngine turigwa thibitari ni ithirite tagwito kirenya akora nyumite thibitari ni thiru ya kirugoya level 6 na riu thibitari ino ni thibitari nini muno yagire ni ukora ithirite na andu makambiria kuhe uduma guku niki aturehera
into ciothe ni batarania na nika tokoo tuteguthi Kiambu na tuteguthineka. Kuringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabriel Kagowa Rendia, thirikari nene iheanĩte ciringi milioni 500 iria ikuhũthĩka kũrĩkia mwaka ũyũ na gwĩkĩrwo indo cia kũhũthĩrwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Nĩaingĩra na nĩekwambĩrĩria wĩra na nĩnjũĩ wĩra ũyũ nĩũkũrĩka gwa kahinda ka mĩeri 2 waikara mũno mĩeri 3 na koguo wĩra ũyũ nĩũkũrĩka mbere ya gĩthurano kĩa mweri 9 wenana na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa andũ othe a Gĩthũngũri. Andũ a Gĩthũngũri matiendaga siasa, andũ a Gĩthũngũri mendaga wĩra na koguo no tũkwenda gũcokeria thirikari itũ ngatho nĩ ũndũ wa gũsupport mũikari wa Gĩthũngũri na thibitarĩ ĩno na mũno makĩria kũrĩ His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Thibitarĩ ũyũ warĩka ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoragwo thibitarĩ nene ya kaunti ya Kiambu na kũringana na kĩoneki kĩa gavana wa Kiambu James Nyoro ũgĩtanywo kũgathĩkwo macini na mĩtambo ya kũrigita arwaru a mũrimũ wa cancer. Ndwitũ na andũ a Gĩthũngũri ithuĩ twendaga thibitarĩ ĩrĩke ati siasa iho nĩ thibitarĩ ĩrĩke tondũ ona ũrĩa ũrĩũka ndagatharia thibitarĩ ĩno egũtũra haha mĩaka na mĩaka. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kĩmũkini. Andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono barabara-inĩ ya Kanu taũni-inĩ ya Naikuru magĩkũĩrwo kwenderia mũingĩ nyama ya nyamũ cia gĩthaka. Maabitha a borithi maugĩte makoretwo makĩrũmanĩrĩra na erĩ aya thutha wa gũkunyĩrwo nĩ matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ Jumatatũ kiumia twerekeire. Wambui wa Macharia nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Muthenya wa ira nĩrĩo maabitha rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ya Naikuru marahobanĩirie nduka ĩno ya kwenderia nyama ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Kanu. Hamwe na indo iria marahithũkirie nĩ kemiko ĩno ya mũtutu ĩrĩa maabitha aya marekwa nĩ ĩhũthĩkaga gũitĩrĩrio nyama-inĩ nĩguo ĩhane tarĩ hĩndĩ ya thĩnjwo kũgucĩrĩria agũri. Over 10 years hakuna license imelipwa. Hiyo business imekuwa ikioperate throughout. Maafitha ya matacũkĩte ikinya rĩrĩ thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ nyama ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio ho na ĩrĩa ĩrerĩkana ti nyama ĩhĩtũkĩtio nĩ maafitha ũgima wa mwĩrĩ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ nyama ya nyamũ cia gĩthaka. Watu wale ambao wananunua nyama hapa wanakuja na ndoo, wananunua zile za kwenda kutengeneza mutura, wananunua zile za kwenda samosa, kwenda kutengeneza minced meat. Ũndũ ũyũ ũtigĩte ikaria taũni ya Naikuru na Kĩmako, amwe magĩtarĩria ĩno nĩ ĩmwe ya nduka iria ciahingũrirwo mĩaka-inĩ ya tene na matirĩ na ũndũ wanatũma mamĩkũe. Ibuchari naijua na I think nimekula nyama kama hii. Kama ni yake I'm sorry. Sijui nikafanye nini tumbangu na nimeachana na nyama from leo. For 30 years na tumekuwa tukikura hapa. Na unakuta kwamba mara mingi unakuta tumbo zetu kila wakati. Tunapotoka tu kukura tu nasikia kila saa ni tumbo tu. Tumeshangaa kuona kitendo kama hiki hapa kwetu Nakuru, hatujui kitendo kama hiki. Nyama ambayo imeoza, ingine hata tujui sasa kama ni ya ng'ombe ni ya mbuzi ama tujui ingine hii kama hata ni ya dogi. Gerifo tera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ikuo cia atumia arĩa maraheo ciana kaunti-inĩ ya Kwale nĩ cithiĩte thĩ kumana na kambĩini iria cirathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria atumia metĩkĩre kũherwo ciana thibitarĩ-inĩ. Waki wa ceceni nyingĩ cia ũgima wa mwĩrĩ naguo nĩ ũhũrĩte njeki kambĩini icio na kũhũthĩria atumia mũrigo wa gwetha ũtungata kũraihu na kũrĩa maikaraga. Mwandĩki witũ wa mohoro Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi ena riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kwale. Kaunti ya Kwale yarĩ ĩmwe wa kaunti 13 iria ciandĩkithagia namba nene ya ikuũ cia atumia makĩheo ciana kumana na kũraihĩrĩria gwa thibitarĩ. Atumia mathiaga makĩria ma kilomita 60 gwetha ũtungata wa kliniki cia kũheo ciana. Rĩu maũndũ nĩ magarũrũkĩte kaunti-inĩ ĩno thutha wa gwakwo ceceni cia ũgima wa mwĩrĩ 135 kuma cia hau gabere 76. Atumia arĩa maramũkĩra motungata kuma ceceni-inĩ icio makiuga mũrigo wa gwetha ũtungata nĩ ũhũthahũthĩte. Nimefanikiwa kupata watoto 4, huyu ndio wa 5. Na katika watoto kuna 2 nimezalia nyumbani. Kwa sababu wakati huo kulikuwa hospitali ziko mbali. Naye akaangalia, niliporudi tena akaona, sasa akaniambia kuna mapacha, nikaenda kwa wakunga.
Nilichukua vizuri, hata nilipojifungua nilijifungulia hapo hospitalini. Kaonekana damu yangu ni kidogo, lakini hata nilipata usaidizi. Maana wengi walikuwa wakijifungua nyumbani, lakini sasa hii watu wanajifungua hospitali. Kabla ya hii hospitali kujengwa, wakina mama walikuwa wakienda vigurungani kwa kliniki zao za ujauzito. Kitambo afike huko hata amegonjeka zaidi ya venye ametoka nyumbani. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kwale rurauga gicunji kia 75 hari igana kia atumia na airetu riu kiheagirwo ciana thibitari-ini mugaru na hau gabere kuria no gicunji kia 36 hari igana aria maheagirwo ciana thibitari-ini. Riu kaunti ya Kwale ni irandikithia namba nini muno ya atumia aria makuaga makiheo ciana kuma atumia 560 nginya atumia 35 o mwaka. Visa vimepungua vya wale wa mama ambao walikuwa wakipata complications na wakiaga, na hii imechangiwa na uboreshaji wa muundo msingi wa vituo vya afya ambao kwa sasa gatuzi ya Kwale katika vile vituo ambavyo tumejenga vipya ambavyo ni vituo 56 viko na vyumba vya wakina mama kujifungua ambao mazingira sahihi ni mazuri zaidi kulinganisha na ule wakati wa ugatuzi ambao ulikuwa ukianza. Kampeni cia guthingireria atumia metekire kuhero ciana thibitari-ini o hamwe na mubango wa Linda Mama ni ironekana guteithiriria kwa namba nene ya atumia aria mathiaga kuheo ciana thibitari-ini. Kumekuwa na namba kubwa sana ambao wanazalia hospitali, na pia watu tunapeana mafunzo kabla tujaanza huduma zetu. Kama ni wakati wa clinic tunapeana mafunzo, pia tunakuanga na community dialogue. Na tangu ni hospitali ifunguliwe hakuna mama ambaye amefariki nyumbani kwa kupita kuzaa. Tumefanya kazi na hawa CHVs na tuko na idadi ya hawa mama, na kwa leo yenye ninaongea ambao ni tukiangalia data ya last year 2021 tulikuwa at 80% issues of hospital delivery hizo. Hadi-ini ha iNooro TV de kaunti-ini ya Kwale, jitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwagi. Aikari a matora 14 kaunti-ini ya Pokot ya ithwiro mena gitumi gia kuruhia thutha wa ruhonge rwa kunyabara sekta ya ukinyaniria kugathika mitambo ya ukinyaniria menyuhi ya thimu. Kuringana na afitha murugamiriri wa ruhonge ruru Ezra Chiloba, matora maya ne gatagate ka maria makoretwo makimurikwo na magathukirio kigena gia kumakura kuma ukombo-ini wa wagi wa ukinyaniria. Ruhonge ruru rwina mubango wa gukinyia mitambo ino matora-ini 100 kaunti-ini 19 mbere ya mweri wa gatandatu mwaka-ini uyu, na wiregereirwo kuhuthiria shilingi bilioni 1.1 kwa sababu ya hii network amecha hii dunia ya hii masola. Hata radio iko hiyo network. Kama kuna network huwezi pata, lakini vile hii network ilikuja tulipata tunasikana masimu haraka, alafu watu wa amani wanaenda kurudisha hiyo ng'ombe. Ilikuwa pagumu sana kwa machifu wetu kuweza kuwasiliana nasi. Kama kuna attacks kutoka kwa our neighboring communities, aswa wizi wa ng'ombe, ilikuwa wameporwa leo, alafu kesha asubuhi ndo tutapokea habari. Kitambo tuanze kuwahudumia ilikuwa ni vigumu sana, lakini tangu huu mradi ikue kazi imekuwa rahisi. So ukiona kwamba must kama hii imewekwa hapa, ni kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wanaweza kupata proper communication watahusika katika kulinda usalama wa area hii, watahusika katika hali za uchumi, watahusika kupata ile nafasi ya kuaccess other benefits such as healthcare. Now in West Pokot, all polling stations will be fully covered with 4G. Not just 2G or 3G which they've been asking for, which means the transmission can happen very easily, which means that elections can be received quite quickly and fairly. So we are happy that as government we've continued to roll out. This is using the Universal Service Fund, so that even in places where the operators feel that economically they don't want to go to those spaces, the Communications Authority and USF, or the Universal Service Fund, are ensuring that we are funding so that every Kenyan has access.
aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ahora bisha wakite muci waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ngihinga kugerera kambuni ya Golden Dream Land and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na cirie ndagika 45 kuma Malindi town. Kwina thitima na no urime kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Mabura-ini maya ma Easter ni marakohe offer wa gura broti thini wa Malindi Precious Gardens hari ore gwatira broti na ciringi 1,100 cash ukareha deposit ya ciringi 35,000 na hau ukegwatire mweke wa guthii na ndege kuona broti. Marihi maya ni hamwe na title deed. Cera wabici Ruiru Town BD House krofa ya gatatu kana hure thimu 0718004455. Golden Dream Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nigukorwo Ngai niendire kirindi akiruta muru wake wa mumwe. Ngai nieroka gukuoya riki giconoku-ini kiu hinya wa Ngai nieroka kuruta wira. Nayo thakame ya Jesu yarie gwitikirika gwaku mbere ya Ngai gitine giatha. Thabatũ ĩno theru ya tariki 17 wena mwaka uyu nitunyitanire na tabarĩra ya rurumuka tukungũire Bathaka hamwe. Kuri hingo ya guthamakirwo ni Jehova Ngai kugerera mwana wake Kristo Jesu. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atuhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa iNooro TV. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kama wewe ni jamaa anayependa kutalii nchi na kujivinjari, kujionea mbuga za wanyama, kwa kujionea exotic places, na labda unashindwa vipi utapanga safari, basi tulia, maanake View Travel iko hapa kwa ajili yako. View Travel ni mtandao mpya na wa kipekee nchini Kenya unaokupa nafasi ya kufanya online booking kwa urahisi, na pia inakupa offers kibao. Utaweza kujipangia safari yako, kuchagua unakotaka kwenda na unachotaka kufanya labda hujawahi kujionea, kama vile Chalbi Desert huko Turkana mpakani Ethiopia, Chulu Hills, Makueni, Kit Mikae, Dragon's Teeth kule Aberdares, Marafa Kitchen, Malindi na sehemu zingine nyingi. This is Kenya. Dream, explore, discover. www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Mzee Jomo Kenyatta atongoririe Kenya miaka igana. Wenda kuria fridge. Yeah. No kimenye hau hena tufairu, hena tari, hena pan, hena kihato, hena wakirai. Chunge sana. Mheshimiwa, wewe pesa kana basa? Muko data ya dito.
Kĩrĩa gĩũtaenda. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre ũrendario na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu na kwĩna malipo ya pole pole kwa buku gĩtĩhũra 0729121212. Sasa ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Orege nitwacokerera na gutugithie na mbere ni ati kanjo ya athuri a ruriri rwa Samburu county-ini ya Isiolo nitafanetie mucemanio wa gwetha thayo thutha wa tharikira ya kiumia kuhetoku ire yatigire andu kenda makwite kurarikana imwana cia ruriri rwa Samburu nicio ciatafanirie tharikira ino undu uria utumite kugia na wagagu gatagati kao na ndurire iria ciahutirio. Tiga andu aya atano aria matigirwo na nguraro thutha wa tharikira mwena wa Burat county ya Isiolo, family cia andu kenda ciatigirwo na maithori makorwo ni endu wao mwena wa Burat county ya Isiolo. Ni tharikira itigite ndurire iria cikaraga county ya Isiolo na wagagu makiria kuri andu a ruriri rwa Samburu aria merikanaga nio matafanirie tharikira ino. Saa hii mambo ya usafiri katika barabara hii hakuna, kwa sababu jamii ya Wasomali na Waturkana wameamua kutufungia barabara ile. Hiyo naomba serikali wachukue hatua kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu hiyo ni uhasama. Thina uyu niguo tumite kanjo ya athuri a Samburu matafanie mucemanio wa gwetha thayo na kuherania undu wa ruo ruria imwana ciao itigite na family imwe. Tunasema poleni kwa jamii ya Wasomali ambao waliweza kupotesha wapendwa wao watu 6. Tunasema poleni kwa jamii ya Waturkana ambao waliweza kupotesha maisha ya jamii yao watu 3. Hiyo hata mbele ya Mungu haikubaliki, na wala sio sisi binadamu ndio tunakuja kuchukua uhai ya binadamu. Athuri aya maugite kiria giacungiririe tharikira ino ni kiwekaine na kurwo ni marumiriire njira njega cia gwetha kihonia gutingia kinyaniria andu amwe kuragwo. Ni vema tukae pamoja, tuongeleshane na tutafuta amani. Amani ni lazima, amani hakuna shortcut. Amani lazima tutafute, na tutatafuta amani na tutapata tukiongeleshana. Limekusanyika sababu yako, maana tunatafuta amani. Na wewe ulituma mwanao Yesu Kristo akaje duniani kuleta amani. Aikari akaunti ya Isiolo moretie kugia na thayo na gukiraniria kuri nduriri itiganite iria cikaraga kuo makiria arithi aria kaige mathogothanaga ni undu wa irio cia mahiu mao. Handu-ini ha iNooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Ihinda-inĩ rĩrĩ a Kenya marakũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter, abithaa honge itiganĩte cia ũgitĩri a kaunti ya Garissa nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũgacĩrithia thayũ kaunti-inĩ ĩyo na njĩra ya gwĩkĩra mĩgĩko na gũtabania birigiceni barabara-inĩ itiganĩte. Komishona wa kaunti ĩyo Boaz Cherutich agĩtongoria mĩhang'o ĩno augĩte gũkinyĩria rĩu nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ ana thutha wao kũnyitĩkana ngari-inĩ ĩmwe matarĩ na maratathi ma gwĩtambũra o hamwe na magũkorwo barabara. Kate Muthoni ena riboti ino. Mehumbĩte matonyo mao ma wĩra, abithaa honge ngũrani cia kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Garissa meyumĩrĩtie barabara-inĩ itiganĩte cia kaunti ĩyo na makĩria iroraga kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo kũhũra birigiceni ihinda-inĩ rĩrĩ andũ marakũngũĩra thigũkũ ya Easter. Agitongoria birigiceni ici komishona wa kaunti ya Boaz Cherutich augite mĩhang'o ĩno ya gwĩkĩra mĩgĩko barabara-inĩ itiganĩte ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia mweri wa gũkũngũĩra Ramadhan uthire. Hii ni operation ambayo itaendelea. Vile nilitaja ni kwamba ni multi-agency operation katika hii roadblock ya Tana Bridge. Na tunakagua ili kuhakikisha kwamba idara ya immigrations wameangalia na kukakua ile documents ya wale watu ambao wanasafiri kutoka Garissa wakielekea Nairobi.
Kwa hivyo ni frigisheni rerikana igukorwo na uguni munene hari kugacirithia ugitiri mwena ucio kuria hindi ya frigisheni ici afitha ya mahotete gwikia ngono andu ana. Tangu jana polisi waliweza kushika watu 4 ambao kwa na documents ambayo inawezesha wa kusafiri. Kwa hivyo hii operation itaendelea. Ningependa kushukuru maafisa wa polisi pamoja na immigrations kwa ile kazi nzuri ambayo inaendelea. Afitha ya oho ni magukorwo magithurima mirigo yothe iria iragererio kaunti-ini iyo kuma muhaka-ini wa kaunti yo na bururi turigaine wa Somalia. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Kit Muthoni. Maafitha a ruhonge rwa mbirarũ aria matwarithagia na mbere frigisheni ya kugacirithia ugitiri mutito-ini wa Boni riu ni makinyaneirie kurikia waki wa irathinya thukuru-ini wa thukuru-ini wa muthingi wa Sinai kaunti-ini ya Garissa. Thukuru uyu urahingitwo kwa ihinda ria miaka 10 kurumirira tharikira ya itoi na gucungiriria mathomo gutharara. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ino. Mwaka-ini wa 2011 itoi cia Al-Shabab ni ciatharikiire thukuru wa muthingi wa Sinai na kuucina undu uria wacungiriirie uhingwo na arutwo riu mohaga thabari ya makiria ma kilomita 20 magithie thukuru ungi mwena wa Halongou. Some years back watoto walikuwa wakisoma kama kawaida, shule zilikuwa zikiendelea, alafu tena hali ya usalama hapa ikaribika, shule ikavurugika, watoto wakaenda kwingine, wengine wako nyumbani mpaka sasa hawakusoma. So tunashukuru sana KDF kwa vile wametujengea shule mpya. Leo watu ya Sinai wako na furaha vigelegele. Rabili 10 years hatukuwa na masomo hapa Sinai. 10 years hatukuwa na masomo. Lakini sasa hivi watoto wengi wako. Wengine wako wamekoma, wamekuwa kubwa, wanajunga ng'ombe. Wengine wengi wameenda town kubwa kama Garissa, Nairobi kutafuta kazi. Itora riri ria Sinai riri muhaka-ini wa Kenya na Somalia na ikari marori ya thirikari ongerere maafitha angi a kugacirithia ugitiri riri mathomo merigireirwo gucokereria thukuru-ini uyu. Tunataka serikali apatie sisi kwa mkono, lete security, fanye tight, hii shule ifungulie, alete mwalimu. Sisi wa raia tunataka pia wananchi tulete watoto asome, lete walimu, sisi tufanye mkono mali mingi sisi na KDF. Hapa kulingana na vile Sinai iko ina border, tunashare border na Somalia. Kwa hivyo hii shule haikuwa inapata masomo throughout kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Sasa kwa upande wa elimu tumesema tutaipeleka mwalimu ambaye tutairudisha ile mwalimu ametoka hapa ili masomo iweze kuendelea. Akiaria thutha wa kuhingura thukuru ino, komanda uria uratongoria mbuto ya mbirarũ kuiga ugitiri icigo-ini ici augite kurika gwa thukuru ino ni kionereria gia thayo gucokereria matura-ini maya. Ni dhihirisho wazi kwamba wale ambao wako kwa Al-Shabab wengi wao ni masomo yao iko chini kabisa. Effort kama hii ama juhudi kama hili inachangia pakubwa kwa kupunguza ama kuzuia vijana kujiunga kwa vikundi mbaya ambazo not illegal na kama Al-Shabab na mengine na others. Mathomo merigereirwo gucokereria muthia-ini wa mweri uyu thukuru cia hingurwo. Ngiribotera iNooro TV Gitu Wangari Maria wa Muigana. Ngatho cia mwanya ni undu wa guturana hamwe na ithuĩ hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma iNooro Miaraho. Cemanie wona ciĩhanda thaa 1 cia tukumenyithie maria marathiĩ na mbere na kuhanĩka bũrũri-inĩ, na mũndũ gwĩtwo Ken Kim Jenga kuma kũrĩa mwena wa Kamando aranjĩra nĩ erũra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno Ken Kim. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, tucemanie thaa 1.
This week's hot games on Shabiki. Play your favorite teams at shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And you're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Kumbe ni wewe! Mama Zawadi, would you like to join me on the Happy Mission? Yes, but how? Just one question. How do you keep your toilets clean? Selena, I use normal detergent and bleach for washing and removing yellow stains. Na nimezitumia kwa miaka mingi. Lakini Mama Zawadi, detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust and germs. To clean your toilet properly, you need Happy 10X. Happy's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Gena utuhorere thimo 0798 000 111. Mari Daddy Motors. Move your status. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Shesheni ya iNooro TV. Presenting the new Happy Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Nikioreka dekia guoko. Ndenda kwaria nawe.